Mũcemanio wa ũmũthĩ mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri gatagatĩ ka atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Uma mũcemanio ũkoretwo wetereirwo na hĩkĩ kĩnene nĩ atongoria aya ũndũ ũmwe na mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ. Kuona uma wa mbere wa President Uhuru Kenyatta gũcemania nao kuma gũthurwo ta mũtongoria wa bũrũri gwa itĩna rĩa kerĩ. Gũkĩrĩ ũguo mũcemanio ũyũ ũrutire mweke mwega kũrĩ President Kenyatta kũgeria kũhorohia ndũgamo iria ikoretwo ho gatagatĩ ka atongoria a gĩtarũ gĩkĩ, arĩa makoretwo magayũkanĩte na ikundi igĩrĩ cia kĩũteti. Tangatanga ĩkĩnyita mbaru mũnini wa President William Ruto na kĩeleweke kĩhũrĩra ndebe ngeithi gatagatĩ gake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Mũthamaki wa bũrũri nĩ acira ta athuri atatũ na nĩ auga tũnyitane twarie na mũgambo ũmwe na nĩetĩkĩra mathĩna maitũ marĩa twamũhe ma kahũa, ma macani, ma iria, ma biacara na nake kwaga wĩra nĩ agũtuĩka kiumia gĩkĩroka ta atongoria arĩa athure twarĩrĩrie maũndũ macio na nĩ twakena mũno mũno mũno. Ũguo nĩguo tũrendaga na in fact ũcio nĩguo ũhotani witũ. Maũndũ macio mangĩ ona matirĩ na bata. Maũndũ marĩa me bata atĩ nĩetĩkĩra kwĩna thĩna wa iria, wa macani, wa kahũa na biacara tuikare thĩ twarĩrĩrie maũndũ macio na nĩ auga nĩ agũtwĩra. I have told you it was a very good meeting and we are very happy and we are headed back to Nairobi now. Ngirora ũrĩa atongoria megũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuonania atĩ rĩtana rĩu nĩ rĩtana rĩraheirwo gĩtĩo mũno, tondũ andũ mararĩ na nyota wa kũmenya maũndũ megũthiĩ na mbere atĩa na especially maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ harĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ atongoria a mũcemanio-inĩ ũyũ wa keheri nĩahiũkire gũteanĩria mateta makoretwo ho megiĩ ũiguano gatagatĩ gake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Haha President akĩhinyĩrĩria ndarĩ hĩndĩ arĩanĩrĩra gũkanyita mbaru Raila kana mũndũ ũngĩ o wothe gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. We were here in 2016 and I'm very sad that even from the speeches, whatever we said here in 2016 is the same thing we have said today. You would assume there are some people who will come from mass to solve the problems. I hope we will not be here in 2023 talking about the same things. So we want to see some action. Ciĩgiĩ mateta ma arĩmi a macani na kahũa gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na arĩa makoretwo magĩkaya gũthũka gwa thoko ya indo ciao, President nĩokĩrĩire atongoria aya nĩ kwaga kũmũmenyithia kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere nginya gũkinya harĩa maũndũ makinyĩte, kũrĩa ningĩ eranĩire kũmũrĩka mathĩna maya mothe nginya kĩhonia kĩoneke. We do hope that we are going to go together without any blame game. We do not want to blame the president for anything. But neither do we want also him to blame us as governors, as MPs. We just hope that we are going to have a very cordial and collaborative because it's a team effort. Ithuĩ ta atongoria tũngiuga tũngĩrũmĩrĩra ũrĩa president witũ auga tũhunjie thayũ na tũmenye ithuothe kuma he president jukumu ĩrĩa tũhetwo ti ũhoro wa siasa nyingĩ nĩ kũrutĩra andũ aitũ wĩra. Kiumia gĩũkĩte President nĩatanyĩtwo gũtabania mũcemanio ũngĩ na atongoria ya Mount Kenya. Kĩoneki kĩnene arĩ kũgĩa na mũrũgamo ũmwe wĩgiĩ maũndũ marĩa mangĩka ta atongoria nĩguo gũteithia mũingĩ wa Mount Kenya. Mũcemanio ũyũ ningĩ ũgĩtanywo kũrũmĩrĩrwo nĩ icera rĩake kaunti-inĩ ciothe cia gĩtarũ gĩkĩ. Kaunti ya Meru arĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya mbere kũnyita ũgeni President Kenyatta ica-inĩ ikuhĩ. Mũcemanio wa ũmũthĩ ũkĩgucĩrĩria makiri ma atongoria kuma gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. President nĩahũthĩrĩte mweke ũyũ gwetha kĩhonia kĩa njĩtũkanĩro iria ikoretwo ho gatagatĩ ka atongoria a mĩahũ ĩtiganĩte, gũkũ ningĩ akĩranĩra kũrutithania wĩra nao nĩguo gũtigĩrĩra kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ nĩkĩoneka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.